Ngatho cia mwanya mwiroreri ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na wanyona haha ndĩ haha ithenya-inĩ rĩa Kururia TV oro hamwe na Mũhĩa wa Maingĩ Media. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa mwanya, ndĩragũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Gĩthũrai gĩa 45 handũ hetagwo Progressive. Na oro mwena ũyũ ndikĩrĩ ika, haha twĩna mũgeni wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, na rũgano rwake nĩ rũrakorirwo rũkĩhutia mũno makĩria. Ndĩhoke onawe nĩ rũgũkũhutia kũringana na ũrĩa ngũkoretwo ngĩgatha information, nĩ atĩ mũthuri ũyũ nĩ mũtungatĩri ona thaa ici ũguo haha tũrafilmĩra, tũrafilmĩra kanitha-inĩ hake. No nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ akĩrwaririe sister yake, arwaria sister yake agĩkorwo akĩharia wĩra ũrĩa arutaga. Thutha ũcio nĩ akĩhingĩirwo nyũmba ĩrĩa aikaraga, na ndagĩka ĩno tũkĩrĩ haha rĩ, akoretwo agĩikara gũkũ kanitha-inĩ. Video icio ũrona cigĩthiĩ screen-inĩ yaku, nĩ cia kũrĩa akoretwo agĩgĩikara, na ndakĩona gũkorwo ngĩgĩũka ngorwo ngĩkĩaranĩria nake akĩndarĩria hihi nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ makiume hau maumire nginya hau marĩ. Ũguo njĩtĩkĩrie nyambe ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie, tũcoke tũkorwo tũgĩkĩarangia makĩria. Ũhoro waku? Wega biũ. No nyende ũrore kamera ici ũgeithie mwĩroreri na ũmũnyite ũgeni gũkũ, no twĩre gũkũ nĩkũ tũrĩ. Mwĩroreri wa Nĩngũkũnyitĩra. Nĩ ndagũkeithia. Niĩ njĩtagwo Pastor Kinyua, nĩ ndakũnyita ũgeni mwena wa Gĩthũrai kĩa 45 Progressive, haha kanitha-inĩ wa Emmanuel Life Celebration Church. Ngoragwo ndĩ mũtungatĩri haha kanitha-inĩ wa Emmanuel Life Celebration Church. Celebration Church. Ũyũ nĩ mũhunjia wa kanitha ũretwo Emmanuel Life Celebration Church, na wakĩona ũguo gũkũ nĩkuo tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkuo twambĩte hema citũ tũkorwo tũkĩmenya ndeto ĩno makĩria. Mũtungatĩri, rĩrĩa twĩre atĩrĩrĩ, kanitha ĩkoretwo ĩhana atĩa na ũrĩa wĩra wa kũhunjia ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere? Kanitha nĩ ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere wega, no nĩ ĩrakinyire handũ ĩkĩamba kũhana ta yaga hinya, aumini makĩũra makĩũra magĩtiga atano. Ona thaa ici tũraria nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya kũrĩha rent cia kanitha. Twĩna waria ya mĩeri 2 tũtarĩhĩte, tũrĩhaga 10,000. Na ho nĩ ũrona nĩ tũramĩtuire nyũmba ihinda inini, twĩna thikũ 7 haha, na mũthenya wa mahoya kana wa kanitha tũrutaga indo nja tũkaingĩra kanitha-inĩ, kanitha yathira tũgacoka thĩinĩ. Yes. Ndeto ĩno ya gũkorwo atĩ ũraikara kanitha-inĩ rĩ, na ashirika aku rĩ, ĩkoretwo ĩkĩ affect atĩa maũndũ ma kanitha? Nĩ ĩra affect tondũ thaa ici hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũraingĩra kanitha mahoya, tondũ ndĩ kanitha-inĩ. Nĩ mabangĩ gũkorwo magĩũka kũhoya kĩroko na thaa 7, no hatirĩ mũndũ aroka nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana, tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ na indo ciakwa na family, tũmĩtuĩte ta nyũmba ya gũikara. Nĩguo rĩu njĩtĩkĩre gũcokia na thutha hanini. Nĩ ndona ũrĩa situation ĩhana, na mũrori ũguo ũrona video icio iragera kũu screen-inĩ nĩ situation ĩrĩa ĩhana gũkũ mũciĩ kwa Mr. Pastor Kinyua. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ na mbere, Pastor Kinyua rĩ, no nyende ũtũtarĩrie kuma mbere, tondũ ndwagĩkora thaa ici tirio wekorwo ũgĩikara ũũ, he harĩa ũngakoretwo ũkĩgerera na kana tũmaũndũ tũrĩa tũtũmĩte ũkorwo ũgĩikara situation-inĩ ĩno. No nyende ũtũtarĩrie kahoro, twĩre atĩrĩrĩ, gũthiĩte atĩa na mbere ũgekora nginya situation-inĩ ĩno ũrĩ thaa ici? Niĩ mwĩroreri nĩ ndarĩ na wĩra wakwa wa hoteli, ndĩrarutaga hoteli yakwa hau. Ngĩrwaria sister yakwa, akĩthiĩ agĩkwo surgery ya mũgongo, spinal cord, tũkĩrĩha 450,000. Rĩu nĩ tũkoretwo twĩ thĩ mũno, nĩkĩo gĩatũmire niĩ njũrĩre nĩ kũu mĩrimũ-inĩ. Ngĩcoka gwakwa ngĩkora gũtirĩ mbeca, tũkĩnina nginya mũkawa nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Rĩu nyũmba kũrĩa ndĩraikaraga ndĩrerwo ndĩna ndĩrerwo nyume tondũ ndĩna arrears cia mĩeri 2 na kanitha mĩeri 2. Rĩu landlord akĩaga gũngirĩrĩria, akĩnjĩra na itĩo njeherie indo ciakwa, njethe handũ harĩa ngũtwara family, na niĩ ngĩetha ngĩaga gwa gũtwara family, ngĩrehe kanitha-inĩ haha, na nĩho tũikarĩte thikũ 7. Yeah. Family yaku ihana atĩa? Nĩ twana nĩ tũigana? Ndĩna ciana 3, ka mbere ke class 7 kana grade 7 junior secondary, na ka kerĩ ke kĩrathi kĩa mbere kana grade 1, no gaka ga twĩrĩ gatikoretwo gagĩthiĩ thukuru, nĩ kaingatĩrwo nĩ school fees. Twĩna ona ndeni ya thukuru ya 5,000. Rĩu nĩ gakoretwo ke haha twĩnako haha kwima mande gatithiĩte thukuru. Yes. Ndĩrona mũtumia hau thĩinĩ nĩ weyũmĩtie, na no ngũrie hihi kĩhiko-inĩ kana thutha wa maũndũ maya mothe kwĩyumĩria rĩ, nĩ tũkĩũĩ kũrĩ o mangĩũra, no we no akĩyũmĩtie. Ndiũĩ kana hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kũmwĩra haha mĩtambo-inĩ, na no ũnjĩre hihi ũrĩa mũgĩkoretwo mũgĩgĩikara kana maũndũ maya makoretwo mamũ affectĩte atĩa as a family? Ngĩamba kwĩra mũtumia wakwa nĩ thengio tondũ nĩ tũikarĩtie nake na nĩ tũikaraga wega biũ, no onakorwo kwĩna challenges ndarĩ anjĩra nĩ arathiĩ, no aroyũmĩrĩria na nĩ aranyita mbaru, no tũrathiĩ na mbere wega na ihinda rĩrĩ rĩũmũ no tũromĩrĩrania, no tũrayana hinya tondũ nĩ tũrona no Ngai nĩ agũtũteithia, maũndũ nĩ makwagĩra, no tũraikarania wega, no hena challenges tũragerera nditũ mũno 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 nginya mawĩra, onake nĩ mũruti wa wĩra no ena kana kena mĩeri ĩna rĩu thaa ici ndakoretwo akĩthiĩ wĩra, nĩ mũruti wa wĩra ona niĩ ndĩ mũruti wa wĩra, rĩu mawĩra makĩthiĩ hau magĩtũtica mũtũrĩre ũgĩikara nĩ mũritũ. Mũtũrĩre ũkaritũha. Hĩndĩ ĩno mũtũrĩre ũritũhĩte ĩno rĩ, ũũ rĩ, nawe ũkĩrĩ mũhunjia rĩ, what keeps you going? Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria ona maũndũ maikare mainamĩte ũguo mainamĩte? Nĩ kũmenya menyaga Ngai nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ ona maũndũ mathiĩ ũrĩa marathiĩ bado Ngai no arĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ agũka nĩ agũtwambararia o rĩngĩ na nĩ tũrĩ thiĩ na mbere na kũhunjia na gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Hihi nĩ ndĩrakĩona situation ĩrĩa ĩhana, no ngũrie nĩ ũgeretie kuoya kana ũgeretie kuoya makinya marĩkũ tondũ ũgĩtũra haha, what are some the ona ndaũthĩrĩria ũguo ndĩrona ta kũraura, nĩ makinya marĩkũ ũgeretie kuoya we personally? Niĩ nĩ ndĩroire ikinya ngĩthiĩ kĩrĩ andũ a wendi mwega ngĩmoria mahote gũteithĩrĩria thaa ici mũtũrĩre wĩ mũritũ ũguo tondũ ona wĩra nĩ njethete ngakora nĩ ta ũraritũha nginya ũrĩa ngĩruta nĩgetha hote kũnyitĩrĩra. Rĩu nĩ thiĩte ngathiĩ rĩu nĩ ndĩrathire kĩ mũndũ ũretwo Mr Derrick ngĩmwarĩria ngĩmwĩra ũrĩa kũhana akĩoya itaria rĩa kwamba kwaria kũrĩ andũ a wendi mwega. Yes. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ wĩna kũu nja ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra, no ngũrie hihi nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta kana wĩra ũngĩoneka nĩ ũrĩkũ ũngĩruta? Niĩ mawĩra mothe o wĩra ũrĩa ũkĩoneka niĩ ndĩ ready kũruta, hatirĩ wĩra itarutaga, na wĩra mawĩra mothe niĩ nĩ ndutaga na nĩ mũrutĩri wa wĩra, nĩ nyendete kũruta wĩra mũno nĩgetha hote kũnyita wĩra wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na kũnyitĩrĩra family yakwa. Nĩguo. Wow, ndiũ kana no twarie na mũtumia no mwarie nake ciugo igĩrĩ nĩwa tũcoke o tũgĩthiaga na mbere. O toguo ũrakĩona rĩu nĩ twarĩkia kwaranĩria na Pastor Kinyua, ndagĩka ĩno tũkwaranĩria na mũtumia wake akona ke gĩtwĩra thabarĩ ĩno ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, gwata nginya maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera as a family. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Habari zenu, mi naitwa Susan ama Mrs. Kinyua. Tuko hapa, hapa ni kanisani. Tulifungiwa nyumba, tuko na wiki moja hapa. Hapa ndio tunapika, ndio tunalala, ndio tunaogea na tuko na watoto. So tuko hapa kwa sababu ya kukosa rent. Tulikosa rent miezi miwili kwa sababu ya my sister in law alikuwa mgonjwa, ile kuchanga, kutoa pesa, tukajipata hata chakula hatuna. So tulikuwa na hoteli pale Progi. Tukafunga hiyo hizo vifaa nikauza ndio watoto wapate chakula. Sasa kwenye tulikuwa tunaishi tumeishi huko kulipa. Lakini mwenyewe ikafika mahali akaona ni kama shinda imekuwa mingi sana kwetu. Akatufukuza, akatuambia twende. Sababu pastor kukuwa na mahali angetuweka, akakuja na sisi hapa akatuweka hapa kanisani. Sasa tuko hapa, kanisa yenyewe hatujalipa miezi miwili. Mwenyewe alituambia leo kesho kama hatutakuwa tumelipa tupate tumetoka kwa nyumba yake. So ndio nasema kama kuna mtu anaweza kuwa ameguswa na hiyo story yetu atusaidie. Tusaidie tupate mahali pa kulala. Niko na watoto watatu. Niko na mmoja mdogo, mkubwa ako grade 7, mwingine ako grade 1, nako kadogo. Na si kutusaidia tu, hata kazi tunaweza fanya kazi ya mikono yetu. Mimi hata si mama wa kukaa kwa ati nikaa hivi nilegee ati niletewe ama nisaidiwe. Kama kuna mtu ako na job anaweza nipea, any job naweza fanya yoyote. Hujachagua? Sijachagua, na Mungu atambariki. Wow. Uhusiano yako ama yenyu na washirika wachache iko aje kwa sasa, juu tunaona mambo imekaa vile imekaa, kanisa bado linaendelea ama mambo iko vipi? Kanisa inaendelea, lakini washirika hata wao na wao wako na shinda. Sababu wengine ni single mothers. Sasa ikafika mahali hata wao wakatoroka. Najua sasa wakiona walikuwa hata wao wanatumainia mchungaji awasaidie na anawasaidianga. Sasa vile waliona vile kumekuwa, wengine wakatoroka. Kama Sunday tulitoa hizo vitu nje. Tukatoa hizo vitu tunapikia, hiyo kitanda tunalalia, tukatoa hapa, tukafanya ibada, tulikuwa watu 5. Sasa vile ibada iliisha, tukaweka tena vitu zetu tena tukafanya hapo kuwa nyumba. Washirika hawajajaribu kuwashikilia in anyway. Hapana, hakuna mwenye amejaribu sababu hata wao hawana kitu. Wanasema maisha imekuwa ngumu, wengine hata mchungaji alikuwa anawasaidia. So vile kumekuwa hivyo wametoroka. Sababu uchumi ni mbaya. Ni kwa kila mtu, lakini pole sana. Na sijui kwa mtu mwenye anaweza tazama, unaweza taka kumwambiaje ama unaweza taka kusaidika vipi? Umesema hapo kikazi, lakini sijui what other way unaweza taka mtu akushikilie kwa sasa, juu nimeona uko na mtoto mdogo pale, nimeona nyumba inanyesha. Kwa sasa unaweza taka what is emergency ni gani sasa? Oh, niko na mtoto mdogo. Sasa kama nasema kazi ni vile ile nimepitia. Naweza sema kama saa hii sisi hatuna hata kitu ya kupika. Gasi tuko na ile ya Safaricom. Sababu tena wezi walikuja hapa kanisani wakachota, tulikuwa na sherehe. Kulikuwa na gasi yangu hapo nilikuwa nimetoa kwa nyumba tupike nayo, tupikie wageni. Kwa hiyo wakachukua viti, masufuria, hata sawa shirika. Sasa sina kitu, hata leo asubuhi mtoto alienda bila kukula, huyo mkubwa hakukula kitu. Sababu hiyo nayo ya Safaricom ni lazima uweke kama token, uweke token, uweke kama credit, na sikukuwa na kitu. So saa zingine tunalala njaa sababu hata ya kupika hatuna, hata hiyo ya kupikia hatuna. Tena kama kuna mtu anaweza tushikilia hata na chakula kutusaidia, anaweza pia kutusaidia. Nitakuuliza vile mtu akitaka anaweza wafikia, lakini tukiwa tu hapo, naweza taka kukuuliza ni nini imefanya ukwame na mzee useme hata mambo ikuwe ngumu aje nitakaa na yeye? Unajua ile kitu mimi najua, Biblia inasema ile kitu inaweza tenganisha watu wawili ni kifo tu. Sasa na wakati mkioana unasemanga wakati wa shinda, wakati wa furaha nitakuwa na yeye. So shinda imekuja na ulisema wakati wa shinda nitakuwa na yeye na wakati wa furaha nitakuwa na yeye. Alafu pastor amekuwa na sisi anatupenda. Si wakati amepata shinda ati mimi nitoroke. Tunafaa tukae mahali pamoja, tushare hiyo shinda tukiwa pamoja. Tunajua Mungu atatubariki na atakuja. Ni kweli. Hebu ndio ungeta kumunyitirira ri ama mtu mwenye anaweza taka kuwafikia, unaweza tupatia namba ya simu, alafu uelezee pia mahali mko. I don't know meda ukakumuona, tukimalizia. Asante sana. Namba ya simu ni 0796 80 30 72. Hiyo tu ya pastor. Unaweza tupata nayo. Tuko Furogi, kona ya Bata. Ukikuja kama unaenda na Mwihoko, kuna shule iko hapa inaitwa Fountain Junior. Tuko hapo opposite. Tuko hapo tu, ukiwa hapo utatupata. Mtu anaweza taka kuwaletea mwiroreri ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa, wĩna ũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra family ĩno, no ũkĩo macerere haha Gĩthũrai gĩa 45 Progressive kona ya Bata, just before thukuru ĩno ĩretwo atĩa? Fountain Junior. Fountain Junior. Hau niho ũngĩkorwo ũkĩmakora wone situation ĩrĩa maragĩikara nayo. Tũgĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra. Ũngĩenda kwenkwaya makĩria no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo ya thimũ, twakorwo tũkĩheana hau, na ngũcia tũkũrĩkĩria hau. Sijui kama uko na maneno ya mwisho unaweza taka kutuambia. Maneno ya mwisho ile ningesema ni kusema tu mwenye atatushikilia tu, Mungu ambariki na endelee kumuinua na ambariki kabisa. Hata nashukuru sana sababu hii maneno. Kuna kijana anaitwa Derek hapa. Niliamka jana nikaona kabisa tulilala kunyeshewa hapa. Nikasema acha niende kwake. Vile nilienda haikukuwa rahisi. Nilienda ikakuwa ngumu kidogo, lakini baadaye Mungu akamuguza. Tukakuja na yeye mpaka hapa, hatukuwa tumekula hata kitu, akatupeleka pale juu ndani tukakula. Baadaye sasa ndio mambo mpaka saa hii iko hivyo. Wow, ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau, mwĩroreri na mũndũ ũgwĩtwo Derek o harĩa ũrĩ, big up sana. Na ũkĩririkana gĩbindi kĩa ũmũthĩ tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩgwĩtwo Excellent Homes and Properties Limited. No mahũthĩre namba ĩno ĩragera haha thĩ wa screen yaku. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, ithenya-inĩ rĩa Mũhĩa wa Maingĩ oro hamwe na Kururia TV. Until the next time, bye bye.